Tejo hizi ciĩnjũragani niĩ ndĩcio nĩ njũragani no ũnyuaga wa kũnyua nĩkĩ thĩna ũkĩrĩ mũingĩ kĩa gĩkuũ njikarĩte ũguo. Ũkombo wa rĩu no ta mũrimũ ũrĩa ũrikaga mahĩndĩ-inĩ no ũngĩkauma nĩ ũbataraga mũtaratara wa maũndũ. Nĩma thirikari nĩ yambĩkire mbara ya njohi ngananie ĩrĩa yagathĩkĩte macegera makiri na makiri ma andũ ethĩ arĩa marikĩte ũkombo-inĩ. Ĩndĩ kĩũria gĩa kũrĩa mabatiĩ kũrora kana gwĩka thutha wa gũkũrwo ũkombo-inĩ ũyũ gĩtirĩ kĩagĩa anja. Hihi ũngĩũria Mũthweri angiuga no ta gĩko gĩa gũtaha maĩ na ngonia ũrĩ na itanya rĩa kũihũria ibuba. Ceceni-inĩ ĩmwe ya gũteithĩrĩria andũ arĩa me mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro tũracemania na Ruben Gĩtaũ wa ũkũrũ wa mĩaka 36 okĩte gũcererwo nĩ aciari ake thutha wa gũikara gũkũ ihinda rĩa mweri ũmwe, makiuga magĩtua itua rĩa kũrehe mwana wao gũkũ ndarĩ handũ hega. Ndarĩ na hinya mwĩrĩ arabu akanyua ona akariganĩrwo kana nĩ agĩrĩire gũkĩrĩa. Rĩu ngĩona rĩu tondũ ndarahota kũrĩa na nĩ atuĩkire mũnyui mũno, kaba ndĩmũtwarĩte thibitarĩ nĩgetha athiĩ athondekwo atuĩke mũndũrume mwega ũramenya maica make me moko-inĩ make. Rĩu ta rĩu ona okorwo mũtumia nĩ athiĩte nĩ ngomba kũmũcokia njokanĩrĩrie bamĩrĩ yakwa na hote gũthondeka maica makwa. Ndona acenjetie mũno ona nĩ ndamwĩrĩra wona acoka na mũciĩ nĩ ngũmũgũrĩra Bibilia nĩgetha ikarage nayo nĩgetha atigane na ũhoro wa mĩthiĩre ĩyo ya njohi. Na ngĩmĩrehe gũkũ arĩ na irema na kũgũthangwo no rĩu ndamuona nĩ mwoneke ona mũtumia wake angĩmuona no acoke ndagĩka ĩyo yothe. Taya mahetwo kanya ga gũikara nja magĩota riũa magĩe na kanya ga kũmenyera gũikarania na mũingĩ mena wĩyathi, no rita rĩrĩ maumĩte mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango. Na I'm a father of two. Nĩ ngoretwo respect ĩrĩa manete nĩ ruzĩte mũno. Na ici ci gũkũ maitho-inĩ mĩtwe gũkũ na gũkũ moko hena ingĩ ndĩ nacio na ngingo ĩno nĩ gũtemwo. Nĩkĩ wekire ya ngingo? Ĩno ndatemirwo nĩ mũrebi wa gũkuaga kahiũ gake ekuagĩra tũkĩrũa nake akĩndinia hakuhĩ ndinie pulmonary vein. Kũringana na Martin Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ ceceni cia kũmateithĩrĩria gũtiga njohi no mena wendo wa kũmĩtiga, he mĩrĩre mangĩambĩrĩria ona marĩ mũciĩ gũcokia hinya wa mwĩrĩ na kũnina thuti wa njohi. Karĩa nyeni nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa iron, spinach icio ciothe na materere. Agacoka mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire gũkorwo na protein hau, ona nyeni icio no ciĩkĩrwo tũboco kana rĩngĩ okorwo hena kanyama. Arabu mũndũ ũyũ aka make sure nĩ ararĩa matunda. Andũ aya nĩ magĩrĩire kũnyua maĩ 8 glasses per day tondũ maĩ nĩ megũteithia kũ neutralize effect kana toxins iria cia njohi. Thengia wa maya mothe maroria thirikari cia kaunti ciambie mĩtaratara ya gũtigĩrĩra andũ tao mauma gũkũ mena ũndũ marĩkaga hamwe na arĩa maratinda mĩng'etho magĩte wa gwĩka, amu kwaga gwĩka ũguo no ta kũharũkia ngũrwe thuti ya rangi mwerũ wĩrĩte ndĩgwĩtokoyania. Yuga that is a very good idea tondũ basically tani rĩrĩa ndĩkoraga handũ he njohi kana handũ he mĩraa nĩ rĩrĩa ndĩ idol. Gĩthiĩ rĩu thaa ici ngũmakorwo maikarĩte handũ makakũria orĩire rĩu magagũcokia nginya njohi-inĩ ta icio. Mami tondũ njohi ĩyo yathira anake nĩ macokanĩrĩrio hamwe ũguo njĩtĩkia na kutatokea vijana wengi sana wako watapata hizo majob za kazi kwa vijana na itasaidia sana. Kĩndũ kĩrĩa thĩinĩ wa industry ĩno itũ ya cuma tũragaga nĩ labor force na nĩ tuonete specifically area ici cia icagi-inĩ nĩ tũthiĩte tũkona rĩu anake aitũ arĩa marĩ njohi-inĩ nĩ mathiĩte magicokaga. Koguo nĩ kuonania thirikari ingĩhota gũkinyĩria hau rehabilitation ya andũ aya. Ngũkwĩra rĩu example itũ production ya air scrap thĩinĩ wa Kenya ĩkoragwo tani 5,000 o mweri, na hau kabere tũrathiĩ tũkaigua tuona tani 2,000 nĩ tondũ tũtiana labor force ya gwĩka atĩa ya gũthiĩ gũcollect cuma ici na kũrĩa icagi-inĩ na kũrehe na gũkũ na iwe. Na kuona oikereka rũru rwa Mũgĩkũyũ rũkoretwo rũkĩhuka nĩ ũndũ wa njohi cia ibango, rĩu thirikari ĩroria mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyitanĩra nayo kũmĩhukia kaimana, amu ĩkũrema ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.